Karibu sana kirathi-inĩ gĩa Karo KINYUGO Mwaura. Kwĩragwo gataumagaraga kaugaga no nyina ũrugaga wega. Ndagogwo nĩkĩ tondu mũthĩ twĩna mũtumia kana mũirĩtu kana nyarari ĩgĩtwo Agnes Wairimu. Agnes aumagarire kuma bũrũri wa Kenya agĩthiĩ o nginya Saudi Arabia kũrĩa andũ aingĩ makoragwo na guoya wa gũthiĩ gũcaria wĩra tondu hihi nĩ manakĩigua ng'ano kuma bũrũri ũcio. No Agnes nĩ kĩonereria gĩa atĩ ona kũrĩ ũrĩa gũtariĩ to nĩ agũtũhe ng'ano ciakuo. Aumire gũkũ agĩthiĩ Saudi Arabia akĩruta wĩra wa nyũmba mĩaka 7 agĩcokanĩrĩria mbia. Thaa ici tũraria twĩ kũrĩa atuĩkĩte landlady. Ate ndakwĩra atĩa kũrĩa atuĩkĩte landlady. Mwisho wa mweri aikagia kĩmanjĩka mũhuko kuma mbeca iria athũkũmire Saudi Arabia. Hihi nĩ agũtũiyĩra thiri mũikarĩre wa kũu wendaga atĩa. Ũgĩthiĩ kũu wagĩrĩire kũrora maũndũ marĩkũ. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩgũteithia nĩgetha rĩrĩa wacoka bũrũri-inĩ ndũkauge atĩ andũ anyu nĩ marĩire mbia ciaku tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mathiaga kuo magatũma mbia no rĩrĩa magatua gũcoka thutha wa mĩaka 2 kana 3 matikoraga ona kĩthĩinĩ wa akaunti-inĩ iria hihi merĩgĩrĩire atĩ andũ ao kana arata ao nĩ maikagia mbeca ho. Koguo Agnes mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agũkorwo agĩtwĩra hihi nĩ kĩathomire kuma Saudi Arabia. Nĩ nyonaga nĩ athomithagia andũ kũruga irio iria athomire kuma na kũu Saudi Arabia. Nĩ maũndũ maingĩ agũkorwo agĩtwĩra riboti-inĩ kana tabarĩra-inĩ ya This Is Me. Thengiũ mũno Agnes nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwaku. Eni ndũkemba ũngĩthiĩ na Kiarabu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kif halik? Hai mwathani. Alhamdulillah. Kuna kugatia. It's okay kuna ndakugeithia. Kif halik? No gũkũria wĩ mwega. Kana hana atĩa. Rĩu na kuga na Gĩkũyũ. It's okay. Agnes Wairimu no na umite ko tutanakinya we kuoha thabarĩ ya gũthiĩ Saudi Arabia rĩ hihi gũkũ bũrũri-inĩ umite ko aciarĩirwo ko na maciarĩtwo marĩ igana na arereirwo mũciĩ-inĩ ũhana atĩa. It's okay. Hamarĩtwa nĩ Agnes Wairimu Mũnio na ndaciarĩirwo Kiambu tũgĩcoka tũkiuma hau tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Naroko. Naroko nĩguo kĩrĩa gũkiuma haro tũkiuma Naroko tũgĩcoka Kiambu na kũu nĩkuo ndathomeire. By then nilifika class 7 ndakinyire class 7 koguo ndiagĩthomire mũno but I thank God. It's okay. Twaima kũu twacokire kwa ingatanwo na kũu twacokire Kiambu. Delili tumepitia mambo magumu nĩ twagereire maũndũ maritũ na noguo ndacokire kũhika. Ngiuma Kiambu ngĩhika Naivasha koguo ndacoka Rift Valley ngĩhika Naivasha. It's okay. Kĩhiko gĩakwa gĩtiarĩ kĩega. Na hĩndĩ ĩyo warĩ na ũkũrũ wa mĩaka igana? Niliolewa na kitu 17 years. 17 years. Nĩguo ndahikire ndĩna kana kamwe. Karĩa nduĩte mami witũ nĩ kwa Wambui. Ndĩ nyina wa tũirĩtu twĩrĩ. Hana Wambui na Mĩrĩ wa Njikũ. Kĩhiko gĩakwa nĩ gĩathire ũgĩthikia nĩ twacokire tũgĩcoka tũkiuma Naivasha tũgĩũka gũkũ Nairobi. Delili twaikaraga o haha hakuhĩ tũhetagwo Kiamumbi. Kũu nĩkuo twaikaraga na mũthuri. But then tũrĩrũndĩ tũkaseparate. Rũgano rutia maisha nĩ maritũhire tondũ rĩu nĩ watigwo wĩ single mother. Delili ndaikarire ndahikire na mĩaka 17 na ndaikarire mĩaka 8 tu kĩhiko-inĩ. Waikarire 8? Mĩaka 8. Koguo ngĩteo. Hihi mwaranirie kĩ Wairimu? It's okay. Ilikuwa story refu ni njohi. Ni ũhoro wa kũnyua mara nĩ aranyua na ndarahota gũteithia ciana. Hĩndĩ nĩ ndarutaga wĩra wa kuoha andũ njuĩrĩ ũyũ mobile kuohe andũ njuĩrĩ koguo rĩu na rĩngĩ nĩ ndahotaga onokorwo ndanagĩtũtigĩra gĩa kũrĩa rĩ nĩ ndĩrona kamũtu ga gwĩka atĩa nĩ ndĩrona kamũtu ga kũhe ciana but hĩndĩ ĩrĩa athire rĩ it's okay. Thabarĩ nĩ yaritũhire mũno tondũ kĩndũ kĩa mbere ndatigwo nyũmba ya gũkombora. Koguo ndingĩhota kũthomithia ciana. My first born aliwachwo class 4. My second born gatigirwo class 1. Koguo nona thabarĩ ĩyo yarĩ nditũ. Yarĩ nditũ. It's okay. Nĩ ndagiginyanire nĩ ndutĩte mawĩra maingĩ ngĩohaga njuĩrĩ ngendia thoko. Ngaiga nduka. Ngatigana na nduka. O gũkũ Nairobi? O gũkũ Nairobi, o kũu Kiamumbi. Ngeidia kinya nguo cia mtumba.
nijigite kinya wira wa kirabu. By then iyo yote hakuna kitu ilikuwa ina succeed. O kugeria gutungania nigetha urere ciana ici nigetha hote kurera ciana nigetha hote kurera ciana hindi yo ni ndatigwo ri nyumba iria ndatigirwo ya to nyumba iria ndarihaga singe afford kuilipa koguo ni ndaimire kirathi kiria ndari ngiikuruka thi na ngiitikira tondu kindu kia mbere mundu ni kwamba kwiitikira uri ohana ugiitikira riu nduiguaga ta wahinyiririka muno onokorwo kindu 2 years nilikuwa nalia kila siku riu ndatigwo ndi munini maisha maya ndimenyerete mathe ananiambia rudi nyumbani no ndarora mathina maria mari ona mathe ari ona mathina ari ngona kaba gwikate akaba kwiyumiriria riu niguo ndathire ngithiuguo na mathina maingi ngithiuguo na mathina maingi ngigeragia mathe akinyitagira the really my mom amenishikilia mbali sana adutete kundu kuraihu tondu ona my first born agika class 8 niwe wa muthomithia ndigiafodire guthomithia mwana ni ura imagine hakinyaga handu kinya ni gwatuka no ndiri kindu ingihe ciana riu ndanyitaga my last born tondu mwe mami ni akinjoire ngamwira thie kwa my sister we aikare ku ni ndiri na thina no ni munya mwana riu ari okaigua wina thayo ukaigua wina thayo tondu mwana waku ni arire wona wararira ndwina uhoro ni ndiri na thina tate mwana ni aria sasa nikasafa hivyo kitu 2012 ilikuwa kitu mwezi wa 4 kuna mama alikuja akaniuliza riu itoki alikuwa anajua life story yangu tondu nioi ni anyonaga uria ngereire akijuria kana nyende guthii Saudi Arabia hindu angikurio guo ri we ni waiguite ng'ano kana guo uri andu makorona kuona guo wa guthii Saudi Arabia hindi yo na niguo ng'ano ciokaga Citizen TV-ni but nie ndiaroraga maundu maria ndirona TV-ni ndaroraga thina uria ndari naguo by then nilikuwa nimeamini Mungu sana koguo riu na ngithii ndirikanaga Derek within 2 weeks ni ajoire passport ndiari kinya bathi na andu akanishughulikia kila kitu within 2 weeks ni andikiria maundu ari agent ni andikirie etagwo mama John ni andikirie kila kitu riu andikirie kila kitu niguo riu ciana ciakwa ni ciaririre muno tondu I remember my first born ali form 2 ni aririre muno na aririre cukuru tondu ngiahotire kuma Kenya itamerite aririre cukuru no ngimera inyu nduria mugwika ihoyagirai munejua pahali tumetoka na at least no utoro wanyu ndirathie kumwethera koguo aririre kwa heri cukuru ari cukuru ari boarding ari boarding riu nako kakangiri ndagikoretwo ru ndaria na my sister nigetha ndimutigire my sister tulikuwa tunaka karibu na ye aikaraga kia mubi koguo na tukaiguithania ni mundu twendanite muno my sister tukiaria nake na tukiguithania kinjira hati na thina we ndigira mwana koguo ni kaugire atia it's okay ucio ajira mam ama uache tu wacha kwenda tu no riu ngimwira shikosi unajua kuomba very kali class 5 githi simami unajua kuomba najua kuomba venye utafanya we niombe sana nikienda kule nisione hiyo mambo tunaona kwa TV but I believe God in heaven hakuna kitu itana nitaenda hiyo miaka 2 na mtaniona mimi nimekuja mimi ni mama yenu na nataka mnione na nataka kuwalea riu hau niho hakire rugano rwakwa ngigithie Saudi Arabia wona wakinya ndege-ini ri ni wagicaini maratathi na riu ni gwatuika ni ukwambia thabari yaku ni wamenyaga wathie nyumba iriku specifically na wathie wira uriku itoki ngiuma guku ni ndamenyaga ndathie wira wa nyumba no riu ri itoki ngiuma guku kindu kia mbere nderitwo ndirahe mushara wa 30 riu ndaimagine 30 ni ndacionete ku ndiri ndahutia 30 ndiri ndacinyita koguo ni ndagire na wendo uria wa guthie bururi uria ngiona riu 30 ri mbeca ici ni kuhota guthomithia ki ni kuhota guthomithiria ciana ciakwa but gukinya Saudi Arabia ri musara uria nderirwo tigwo wari munini ndakorire ni 17 tondu ni ndaikarire tathi kuria ndaikarire promotion ya 3 months promotion ni kuga urore mwarafu kana ni mukuhotana nake riu after 3 months cia thirari mbeca iria ndaheirwo nona riu ni ndekagira mathabu ni kuheo 90 riu 17 agaciokire ngangiri 50k ni twagianire na mwarafu ni ngimwira ni utigwo ndireritwo riu ni wamenya ndioyo na ndio mbeca hindio ndio mbeca shiringi liali yako na ya Kenya ciukaga mbeca cigana tondu tha ici nona ona we ungirirwo ni mundu handu uguthio heo 50 kuko we wathi uraheo ki 50
no ndarutĩire ngiri 17 by then nikafanya ngiruta miaka 2 igithira tondu ndathie 2012 ndokire 2014 July niguo ndacokire Kenya tutana kinya hariwe gucoka guku bururi-ini ri tamba unjire atiriri Wairimu no wakinya Saudi na ni wathie nyumba iri oraruta wira guku wathie ri ti ati ni uri waria Kiarabu guku wakora andu mararia Kiarabu na ndikio kana ni moi Githungu wamenya ruga yao atia moiguana atia na wakora nyumba hana atia na andu mahana atia it's okay taritaria mbere ndakinya uguo ndacuka ndege ndakorire gugithio hiki riu no amenya ndakora magithio hiki nie ni ndacuka ndege na ndagirwo na it's okay handu haria twathire tulienda almost 3 hours riu nigetha ndwarwo kuria uria wanyandikaga ri ni muthuri wake wa Njoya ndaima kundu gwitagwo Damam ndathie riu na kuu thiini kundu gwitagwo Hafofu Hafofu kuu nikuo ndathire riu nie ndakinya ri ndakorire gugithio hiki kindu kia mbere ni kuonio haria kuiga bagi ucoke wambiririe kuoya indo gikiraga ngari na riu tondu theriri ona nduraigua ndiraigua ruga iria mararia ni ndagiikire muno no hekana gacokire gagiuka ka mutumia ucio nikoi Githungu hanini riu koguo ndakeraga kiria ndirenda na Githungu nago gathie gakekati agakoiga na Kiarabu gagakira madamu kiria ndirenda icoke hatukusumbuana sana tondu nona ni ndakorire mwana umwe uranyita Githu omwe tu thiini wa mucucio wothe no kana kamwe kaiguaga Githungu na riu muthuri no rinwo na muthuri ndaikaraga ku ndakinya twathire kwa mamu wao ku Hafofu ti kuria unyandikite ni kuria ciaritwo ku niko twathire na twagikinya kuria magithiaga uhiki ni twa magicerekea ni ndonirio handu ha gukoma ndirirwo tondu urairio giuka na theriri truth wi munoguri wethie toro ngikionio handu ngukoma sai kafika ngitirwo irio ngiria tugicoka tukiinuka toinuka ri ni ndonirio handu ha gukoma koguo wira ndarukire muthenya uyu ungi wira waku ni uriku riu Wairimu ku twanaigua ng'ano nyingi ati angandu mokiraga thaa thita cio tuku gukumutha thingo angandu mathambagia nginya mihianano wira waku wari uriku na ni kuri maundu ta macio itoke ni hakwa ihinda riu ndaikarire Saudi Arabia nie ndionire undu ta ucio tondu nyumba iria ndathire ndakinya ri madam ucio wanjandikire kwari na muiritu ungi mu Filipino ari mu Indonesia ri mu Indonesia uyu niwe wandutaga wira ringi ni gukira guthambia nyumba itoke kindu kiria mekite ku me nyumba nini tita guku gwitu tondu urathie ugakora nyumba imwe ina kinya rumu 10 ina rumu 10 na ni itoke ni no njuge Mwarabu tondu ndakinya ri bora wira waku akwendaga kuringana na wira uria wamurutira koguo hindi ria ndathire ngithambia ngiruta wira Mwarabu ucio na madam tutiagianire riu nie akinjira ndiokiraga thaa 2 ndokiraga thaa 2 na nuthu ndokira thaa 2 na nuthu nie ngathambia nyumba ndarikia guthambia nyumba ngacoka room yakwa no riu tondu ari na twana ringi ciana ni ciokiraga ndokiraga 6 ngamahariria o magathie riu twacoka gwake ndokira 6 ndamahariria o magathie cukuru nie ngacoka toro ngokira thaa 2 na nuthu but saa sita thaa thita gikinya ri ni ndikitie kila kindu it's okay riu maundu ma tariu ni ndakwira karo ngithie ri maundu macio mari TV-ini he mutumia wokite Citizen waigaga ngarathambia athambagia nyoka na thambagia tortoise na kiu nikio giatumite mwana wa ciana ciakwa irire muno but imagine wathi kuruta wira ucio ni ku imagine wira uria ndathi kuruta but ni ndiakorire maundu ta macio asa ni kuringana na ihinda riu ndaikarire miaka tondu ndari na Saudi miaka 7 ni ndire ndacemania na ati ni ngukora nyumba kana ki challenges ikuo tondu ringi kindu kia a few of the challenges iria it's okay kindu kia mbere ri taru challenges ya mbere ri irio iria tumenyerete gukukuria ngima kuria ri urahayo mucere umuthi rucio mucere okay kinya ukarigwo ni kugukuoka haya riu okoro ni kindu ta Kiarabu ni ari gucautira nona biona nduramenya ka taru ndirikana ni ndetirwo kelb nedu na thiko ya gatatu ni ngui kelb ni ngui tondu ni nikiwekite ndamenyire
ciana riu Saudi ri Ndekera ni guguthekerera Saudi ri kelbu ni torengi kwira karo jeherera kana kwenda kogo ngui ni tangeithii kwao kana gukwira jeherera no ni ndagi icoki ni ndaikarire kiugo kiu ni kiandurire muno tondu ni mwana wa jetire ni mwana wa gwitire ni mwana wa jetire riu aiga intia aswad kelb ati ni ndei muiru ndi ngui tondu ndi muiru na icio no challenges ungikorwo tari wa ngoro ungikorwo tari wa ngoro na mwana wa Mwaura ni ukimuhutia tukimuhutia mwana wa Mwaura funda guthagwo mwana wa Mwaura funda hutagio koguo riu ni umwirorere na ndacokire kumenya ndetwo ngui nini te mieri 3 riu niguo mo Philippine wanjirire atiriri wetirwo dog riu akanjuria tu no dog yamina ya dog kelb itoke onake ndo igithungu wega riu koguo ndangĩhotaga kunjira maundu mangi tondu nake riu githungu ni ndamubundithagia kahora riu ndogu ngimenya niki niyo kelb riu nona ona ni gwitwo ngui no theke kana urumwo kindu kingi na nduramenya wi ukomba gutheka riu itoke ni twagianaga tondu ringi ni wirirwo ndehera kina na aragwitia na kiarafu riu akinya handu ngaria gikuyu amoria niki uranjira to ni ukirigirwo riu aragia kiarafu na itoiguanaga nitoiguithanagia waria urehere bafuria kane nguku kane kahiu kwendaga riu nona twinake riko kinyanga kinya hekiria kwendaga akanjira wai ukijeria ni giki ukwenda ni ndireira na ngoro ukijirire ni giki ukwendaga tondu nake ona ingimwariria gikuyu ri no ngangimenya itoke ni gukoragwo na to challenges toingi no ni njokagia ngatho theriri itoke ni njokagia ngatho muno kuringana na haria nyumite na haria riu ndi tondu maisha makwa macenjirwo ni Saudi Arabia koguo ndingiuga ndingira mundu ni kuru tutana kinya hari we gutwira uria wahotire gu save mbeca ciaku na nigetha ukamenya hari handu ungeigithia guku bururi-ini ta twire atiriri mwihumbira waku ukoragwo hana atia na mundu ni aheagwo ofu no ngienda kwaraniria na andu anyu ri ni waragia nao itoki mwarafu kindu kia mbere ri matiendete ithui kwa samati twendete andu airu no ri wira waku niguo tumaga makwende tondu taru nyumba iria ndathire ri thelili tulikuwa iji moja nie na muthuri waku na mutumia twari iji muithuothe thiri muthuri na ndimu wa muciaro wakwa ni iji yakwa mutumia niwe wari mukono na mwaka umwe riu ringi okoro ni kwaria ri muthuri ndari thina no madam wako atumia nio maigaga Saudi Arabia tita Kenya Kenya guku gwitu ni athuri maigaga in Saudi ni atumia maigaga koguo riu maundu mothe no waririe na madam nigetha okorwo ni kindu urenda okorwo ni ta credit no ndimutumire nyumbere ndathire ya mbere itoke ari na to challenges thimu ni ndaheagwo once per week uhurire ndu hurire ringi mami witu no twahitania mathi ona ngitinda akihura thimu ndingirwo ni arahurire ndingirwo tondu mathi ringi ndaikaraga akahura thimu ni ruma cia Saudi iri yakiri no ni ndiari na thina nilikuwa okay kabisa okorwo ni kwihumba kuu gutiri mifuto ni ndera ukamaga kuheo wenyewe nio megukugurira nguo hindi iria wakinya kindu kia mbere uthiaga ukagurirwo nguo nguo ni makuguragira nyingi kana imwe ni uniform twikira mufuto na uniform na blouse riu nona uniform ta ici cia ndagitari kana andu igakorwo ni ndaihu hanini ringi ni guthia ona no akugurire ta 5 kana 6 itoke hagwiti matikoragwo methina nacio waigwa ndukwenda gwikira mufuto umetara makugurire ndera koguo ndera niyo witagia we wagitia ndera ri tiogo urigikiraga kuringana na kiria gwikatia na kiria ukwenda kiu nikio wikiraga itoki ukiumaja ndungiuma uguo hana no kinya humbire njuire na no kinya wikire buibui ona we mugikuyu gutiramakania that is the rule for Saudi Arabia no kinya wikire ndera na wikire buibui ugithie koguo ni ukuheo rutha rwa guthie kundu ofu asa gutire ofu ofu yaku ni riria mathie we mwenyewe nduri kundu ngithie na Saudi guti taru ni mwenyewe ndingiuma uguo farathi asha guthiku
no rĩngĩ manjĩrire mathiĩ na no kũu ti ũrĩa tũkuga twathiĩ ta Uhuru Park nĩ kwĩna nyeki kũu kuothe nĩ ũkoragwo wĩ mũthanga ũguo na hĩndĩ mwathiĩ gũthaka nĩ mũgathake na mũthanga rĩu ũcio nĩguo mũgũthiĩ gũtinda gũthaka na ciana rĩu niĩ nĩ ndamonire icoke niĩ ndathiĩ nĩ twathire thikũ cigana no niĩ ngĩmera niĩ gũcoka gũthiĩ gũthaka ndigũcoka gũthiĩ koguo mathiaga makandiga nyũmba matirĩ thĩna mwarabu koguo off yaku no ũtindire kũu mũciĩ rĩu off yaku nĩ rĩrĩa maimagara ũgatinda nyũmba haya twĩre atĩrĩrĩ nĩ njũĩ nĩ watwĩra we ndwĩ wako na experience ya gũtũngana na andũ maragwĩka ũru na nĩ wako watũhe experience yaku ya mĩaka ĩyo ĩrĩ ya mbere nĩgetha rĩu ũcoke gũkũ bũrũri-inĩ no wanakorwo na arata magereire moritũ macio na hihi nĩ maũndũ marĩkũ wanaigua makiuga mekĩtwo itoke sana kĩndũ kĩrĩa gĩkĩte rĩ nĩ kwaga nĩ irio irio nĩcio irio Saudi theriri ona itwamenyerie rĩu ona Saudi wĩra mũndũ atĩ we wakora icungwa hũtũka nayo hũtũka narĩ ona ndwetagĩrĩra kũheo tondũ niĩ ona nĩnjĩraga airĩtu na rĩrĩa ndĩramathomithia cukuru mwarabu ndarĩ hĩndĩ agoka akwĩre oya irio ici ũrĩe aca mwarabu ndarĩ hĩndĩ agoka gũkwĩra na tondũ okorwo nĩ ta macungwa magũraga kotoni okorwo nĩ marigũ nĩ katoni okorwo nĩ kiwi ta itunda rĩrĩa rĩtagwo kiwi niĩ Kenya ndio itunda rĩu nĩ rĩkũ tondũ rĩu ona ingĩarĩkorire ndingĩamenyire nĩ ndũ ĩyo no nĩ Saudi nĩ magũragwo na cotton rĩu ona ndakinya na nĩguo itunda rĩu it's very expensive very koguo Saudi magũragwo na cotton rĩu ona ndakinya rĩ ndambire gũtinia kanini tondũ ndariga ukaya mararĩa mahuti ma gĩthaka niĩ ndamera maya twatuaga gĩthaka rĩu kada ndũngĩrienda na nĩ rĩega mũno rĩu koguo niĩ nĩnjĩraga mũndũ ona irĩtu nĩ ndĩmeraga ona mũthĩ magĩthiĩ ndũkaneterere mwarabu oke akwĩrĩria CCTV ndĩgũkũnyitũkia hatirĩ na thĩna CCTV tigana nayo angĩkorwo nĩ ũrokĩra no kamũrutĩre wĩra rĩ niĩ ona ingĩra ruta ngũkũ ruga rĩkĩa gũkoria ũkĩruga mũcere tondũ mũndũ ũrĩa ndarĩ ũndũ areka we atindaga ikarĩte thĩ atindaga toro we nĩ arakĩnoga kweri we ndarĩ kũnoga nogaga tondũ wĩra wake no gũkũrĩa gũkoma no we ũmenye nĩ ũkĩrire wamũthambĩria kĩoro wamũthambĩria nyũmba na nĩwe rĩngĩ okorwo icoke okorwo nĩ family ĩrarugĩrwo nĩyo marugĩire koguo tiga gweterera mwarabu ũkĩa kũhe irio niĩ ndietagĩrĩra niĩ ona nĩ ndarugaga mũcere wa waru kũu nĩ kwa waru nĩ gũkĩrĩ waru ndũkaga waru na ndũkaga icoke niĩ kũrĩa ndarĩ nĩ ngĩkĩiguaga kũrĩa andũ kinya kũndũ irio ihingagĩrwo we ĩkũhũrwo mbara ya mwĩrĩ nĩ kũrĩ andũ njiguaga no mwarabu mũno angĩkũhũra either nĩ ũgũthire mwana wa mwarabu ndahutagio ama kuna kitu umefanya umekosa kusikizana na nĩ njĩraga mũndũ tarĩu ũngĩona mũndũ nĩ ambata igũrũ ikulu no mũtige ona mweherere tondũ nĩwona gũcokanĩria kũu nona it's okay mwarabu andũ arĩa wana shout nĩ mashautaga mũno rĩu koguo mũndũ ũrĩa angĩgũcautĩra nawe ũkorwo wĩ wa gũcautire hau nĩ hegũkohehega muta fight rĩu nĩ njĩraga irĩtu we wona nĩ anegenire mũno imweherere by then mwarabu nĩ igua tondũ no ngĩmwĩra ũrute wĩra ũmwĩre ai halas ana taban nĩ kuga nĩ ndanoga ndangĩkũringĩrĩria yani ndagũtindaga agĩkũringĩrĩria no rĩu ũngĩtuĩka atĩ we ũrĩragwo ĩkona you are human beings ni unoga ona we human bina ni unogaga koguo wagĩrĩire kũmwĩra halas inshallah tani bukra wow wĩra ũcio ũngĩ nĩ tũkaruta rũciũ God will nĩ tũkaruta rũciũ Ketombe tũrũgamie hanini rĩu nĩ rũgano rwa Agnes Wairimu torĩa ũraigua akiuga nĩ atĩ Saudi Arabia no wone wĩra na wone kũndũ mũkũiguithania na mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte na rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini no tũgĩcoka tũkũingĩra gĩcunjĩ gĩa kerĩ kũrĩa agũtwĩra ũrĩa ahotire gũkorwo agĩthondeka mũtũrĩre wake kuma hau arĩ nginya haha arĩ bũrũri-inĩ ithe ndĩrona ũguo acetete Landlady tũracokereria Nĩ twacokereria oro rĩngĩ tũrathikĩrĩria rũgano rwa Agnes Wairimu ũrĩa arutire wĩra Saudi Arabia na nĩ akorwo agĩtũtarĩria mĩikarĩre ya kũu ona gũtuĩka no agũthiĩ na mbere na gũtwĩra makĩria Agnes yes ndendo twĩre atĩrĩrĩ he kaũndũ
ukubatie gutwira haria kiambiriria-ini ri ati mundu akinyambaga kwirwo atia ni mutumia wa nyumba. It's okay. Kindu kia mbere ndakinya hau ni nguriganirwo ndetirwo ni madam wako akinjira Saudi Arabia gukoma na mundurume no uragwo niyo ingituma uragwo in Saudi Arabia. Itoke hidio gukoma na muthuri wa mundu wothe tiga muthuri ona korwo ni brother ciake ndubatie gukoma na mundu ko ya we kogo macio mothe na nikio wonaga itoke taru ni njugaga ringi ni tuigwa iritu atio ni marathinika ni marathi Saudi Arabia magathinika kiu nikio kindu kia mbere gikoragwo gikiuru muno tondu ngikaigwa mundu itoke I have a friend ni oragirwo mundu ndoi na athii wira ku athire agikoma na muthuri wako riu kogo he handu hakinyire muthuri akagagira kinya mutumia wake gitiga kamwira no ume uthi unie gutigwa riu ona korwo no we mutumia ona korwo no Kenyari you feel bad ndungikena aikwa muthuri ni akinya handu ni akwagira gitio ni undu wa muiritu wa wira kogo mutumia kindu kiria kire niki ni kumuraga amuragire. Oh my god. Yeah. Kogo kaba gwithema kiria uri wirirwo kuma kiambiriria-ini o haria wirirwo kiambiriria-ini uria wakanio tondu ni njugaga tari ingiuka gwaku wira batie guikara uria wanjira ni tondu ndoka nyumba yaku no ndibatie guikara uria nie mwenyewe ndirenda na niho iritu itu muno mathia mageka atia niho tuthiaga tukorira tondu ringi urenda guikara kuku Kenya ri tumenyerete gwikira tight tumenyerete gwikira mini skirt wagurirwo nderari urarigwo ka mundu uyu ni gitu giki kihana maternity maternity na tondu we ni uramenya kiria gigutwarite Saudi Arabia ri wi uthiete ni thina na ni uramenya githina uri gutwarite kundu ku kugubatie guikara ungiikara uria kwagirire mutingihitania gwo uthuro ni njira ona ni njugaga no muthe ni njiraga iritu cukuru mutumia na mutumia matire maiguithania nema theriri atumia eri ona tungikara nawe guku nyumba tutakana tutakosana kabisa tuguikarana ni tukuhitania kogo riu niguo de njiraga airitu madamu athia kugambirira wereke ingirire gutuguko tiga kumucokeria na tondu gwake na tondu ni gwake kogo tigana nake ya haya riu Agnes ni tucoke haria hati wambiririo na ngiri 17 ginya no wakinya handu woka Kenya no woka ni wageithania after 2 years tatwire besha ici ri ni ciacokire igithi kiongerereka mushara hihi wathie muci ungi na besha ici warihwo ri ni handu waigaga kana ni atia weka ni watumaga cia mahuthiro guku Kenya ni undu wa ciana ciaku kana wahotaga atia kwigira kindu. It's okay. The first contract dirikanaga ta ndani icio cia 3 months ndakwirire ndaiguire ta go faint ni kindu kinya giatumire ndire tondu riu ri ndeka mathabu ni ngubangire riu ndiraneo ngiri 90 nuonai ugikira ndacikire mathabu riu kinya ngona no riu ndaneo ni ndacokire ngiiganira itoke nili survive nilikuwa nalipo 800 kogo nda survive miaka iyo iri no riu ndaikaraga madam ringi ni ikaraga kahe igana mamu wa kwanza ali mwega tondu ni ndirikanaga the first aheire ngiri 800 riu in Kenya money ni ciroka 17,000 ni ciokaga 17 video no rutha ici igithiete haicite tondu riu hindo ciringi anga yoka 17 yokaga 17 to 16 something hau go ciringi yaku no riu na tha ici ciringi njira 26 tha ici ni 26 ciringi imwe aya riu itoke ni ndarutire na ngiitikira mbeca icio nicio ndaheo kogo riu ndeitikira ngikorwo na thayo muingi muno tondu riu ndekire mathabu ni ndi Kenya ri 17 ona ndire ndaciona niguo mbeca ndohete Kenya women aya ni ndagirutire wira miaka iyo iri itoke na nilikuwa na save mbeca ciakwa ndatumagira mami o warihwo ukamuikiria ndarihwo ndatumagira mami akanjure ukwenda atia na mbeca ici yaku ngamwira he mbeca irio kuruta icio ingi oni bankire na ngiuka ni ndakorire mathi mbeca ciakwa ni njega piu after the 7 years after 2 years the first contract na ngikora ni igite mbeca ciakwa riu tubeca twa mbere ri tutiari tuingi ndianogire
gicoka Saudi na nderite Mwarabu ndigacoka tondu it's okay nona ndire ndandiko wira wa nyumba Saudi nikuo kwari rita ria mbere mama ngindarutago maira makwa makwirutira ni nderite Mwarabu ndigacoka no riu ndoka Kenya nema ndina mbeca ndirarega no ndakora life iria i Kenya urathie supermarket kanyamu uraka shopping ya 10,000 ugetha kiria na riu nwakimenya wakinya mucii riu haria mundu rakimire maju riu hau ngicoka ngira mathe ndaikarire thinika only 1 month ciana ciaku ikenete muno ciana ikenete muno ngicoka no riu gucoka ri na ndona huthira uru irio intact ndatigia tunini ni ndandu ciana ni ndirenda gucikenia hakamwa mweri ucio mwerecire ndahuthirire mbeca cigana katari mbeca nyingi riu nicio ciatumire ningi ngie na mulalo wa gwika atia wa gucoka it's okay ndacoka na kuria ri ni ndarutire wira na hindio na ndethirwo ni my cousin kaindi tukanjitaga ka my cousin kena kuu family we kimera ni renda mundu koguo ndiathire through agent ndathire madomire ticket ngithie embassy ino iha muthaiga koguo ngithie ko riu ndagithie riu kinya kiarafu ni ndiramenya kiarafu ni ndiramenya riu ku ni ndathire ngiruta na tukiguithania ndirikanaga na Mwarabu ni mwega tondu ndakinya kindu kia mbere ri nyumba ino matijui ndina 1 week madam ucanjirire atiriri Agnes what do you want nikio kwenda ndari na gathimu ka nyumba ringi ya mbere ri it's okay ndiari njega no yakirite tondu ndiahuragwo ni ni ndarugaga ni ndariaga irio ngahuna ndiakiri no madam ni anegenaga muno riu uyu wanyandikire wa keriri ari mu Syria no mutumia ari muthuri ari mu Saudi mutumia ari mu Syria nake muthuri ari mu Saudi ni ajuririe nyumba ya mbere kana kwi mathina ndageragira akija ngikoni wagerire mathina ndingenda ugerere mathina ta macio ki nyumba ino yakwa koguo ni waigwa torara kara ugoko kanjira alikuwa anaongea ari mwarimu kwa Syria koguo ni mundu aragia githungu ani ona ari na githungu kiega kungira wow haya nitwaikarire tugikara akinduta riu uyu niwe kinya wandutire akinduta maundu mothe kuruga keki no riu muthuri ni twathukanagia tondu kindu kia mbere ri athuri aria Saudi it's like a Kenya ni akuona ndari akuona ringi koguo no kinya akwiriririe ya agakwiriririe ni ndirikanaga he hindi muthuri atwarire mutumia wake mall agicoka na nyumba ino ndiari kana matiagiaga ciana koguo nyumba ino taikara turaigana muri atatu twaikaraga turi atatu tu it's okay muthuri ucio ni twagianire atwara mutumia mall atwara mall acoka na mutumia ndakiri ngari acoka riwe wika agora kai wekire ate ona ni it's okay ni ndamakire kwanza ndirikana ndari na tauro ndakoretwo ndaima bafu na riu ni ndakio nyumba Devi wiki gutire mundu ngitondu mutumia athi magicoka no kinya anyandikire message niki ndirenda no kinya ngianjuririe kutwaguraga irio ni twaguraga irio nja muno kana ringi ngatwarwo lunch nja akanjuria niki ngwenda riu haha ri nona no kinya ingetereire message ndinoka na ni agurire thimu hindio anjuria niki ndirenda agurire thimu yari Samsung S3 ni wagurire ndakinya uguo ilikuwa very expensive tondu agurire 1,000 ya kuria na 400 na mbeca icio Kenyan money ne hindio ni yakinyite 23 ya ugwika times 23 haya tugikati niguo ugetera message utumirwo ndumirwo riu message ndinoka no muthuri ndanaikara mwithu nie kiigwa murango wa hingurwo gikiuga no ko muthi ndinaga kate ndinatumirwo message no korwo ni kumbe ni muthuri uroka riu ni ori ndiri ni nyumite bafu na ndirumu yakwa na ndinaririkana kuhinga waima ndindahetwo rumu o nyumba kwao no riu ni ukuma nja murango wina thutha hari kanyumba kari na hau thutha hau niko kari gakwa thili alikuwa na menu weka vizuri nilikuwa na TV nilikuwa na fridge wow room yakwa ajigite wega muno nilikuwa kinya wardrobe bangage nguo ciakwa madam ucio theriri alikuwa mzuri na nikio ndirakwira kuri andu ega Saudi tondu ona tukiuma nja ndingeimire na uniform agurire mifuto ya jeans
ucio ari mwega anjigite wega muno no riu muthuru wake hindi okare ni ndamakire muno kugo ndamakanie ni ndagwire ngirikwo haya na muri inywere turi ithweri nyumba riu nake ri icoke angania makire na hindi kai ni amakire muno Wairimu ko yakoragwo riu agicoka akiuma agithie agikara sitting na hindi yo kanyitite nguo ari uguo hindi yo agukite agukora kai mwe manyitite makuo mekira maraihu anyitite na gina guoko kogwo ndari onaki ndari kindu haya riu ni undu wa kumaka nwi riu ni kindu itegwetereire riu ngimenya riu uyu no akurage tondu riu nie nake na gutire mundu ungi na kwanza riu kamurango niona murango renda hingaga ona tikuga ati murango ingihinga tondu ni gugatindika nwi riu murango meini ni mahingite kogo riu ni ndamenyaga akingira ona ndagwa we ni imire ni ndaikarire gicoka ngiigua gwica ni kumaka ndamakire muno nake riu agithia agikira nguo agioka akinjita sitting Agnes enti quiet kundi gukuria kawisa we mwega ibi sawa ngimiraigua no kuma imire agithie kai ni atigirira ni kwera mutumia ona ndaitigirire ona ndaririe no riu nona ndungitengerera kwira mutumia tondu mutumia angiugwa muthuri ni egucokete nyumba no gerie kumwira gutiri undu mwikire we ekurugama ati ni mwikire atia kuna kitu mulifanya kogo riu ni ngiamba ngikira ndekuhorera agioka ria keri riu ria keri ri agorire ngiruta wira but wife alikuwa ari bedroom no ni agora hindi aroka kunjira atiri kandi na juice Agnes fia seal ni juice ndimurutire fridge yakwa juice ndimune no akinjira atiriri lio mana ije umuthi ni ndiragukora nona riu already ni ani alert haya nake madamu ri akinjira ona turathie nake ndiu kiundu kuria kia muhutiria akinjira itoke riu ria gatatu ngimwira either njire mutumia waku kana nyume guku yes ajirire handu ha kwira mutumia ri kabaume serious uthie na maguru ya uikarete hinda rigana atia sayo nilikuwa na mwaka mmoja nona toto rita tukianite akanjira gona oguo ngwirire ni ndikuongagirira mbeca o mwisho wa mweri ni ndikuheaga mbeca extra ngiri imwe no rudeka mathabu ma ngiri imwe na gukua ri riu kwa sahidi arakuiguitha ithe ndurona ithuĩ tutigiaga ciana koguo na nduri hindi ugokogie na nda tondu tikigiaga ki ndigiaga mwana no riu theriri tondu nĩ rules ya Saudi Arabia na nĩ uramenya kiria itoki mathina makwa maria mandwarite kuu ndina ciana Kenya koguo ndingenda gukwira bururi wene wathire na ndege ucokio ni kago hiyo ni kitu nilikuwa naomba Mungu sana tondu ndanakiona andu aingi macoketio hau riu ni honie ndaimire nja okorwo ni uiguana kuri andu marutaga wira nja riu ugitiga wa nyumba tondu riu ni ndatiga wa nyumba mimi nimeenda na nitekomborera nyumba nja hindi yo nirio waumire ni ndaima oh my tondu riu ni anjira atiriri handu ha kwira mutumia wakwa kabaume ngimwira no anjetikiria no riu nona ndaimondo mutumia atoy muthuri we ni oikiria giatumire nyume nyumba iyo no mutumia ndoi warira mutumia atia wakinya ndia mwiri itakithi riu mutumia ndatwarirwo lunch ni ndiakimenyire ni ndirathie ndiakuire kindu na passport ndiakuire onaki no kabagi na nie ngithie Saudi ndiri kindu ndathiete nakio kogo o bagi ria ndathire nayo o uria ndekirite ngiuma Kenya niguo ndekirire ngitwarwo ranji kogo na ngwithia agurire ciothe ndiri kindu ndakuire ndirikana akinya ni ahete bete ngoro ndicho ndacigirira metha-ini tondu ndiendaga kaiga he kindu ndakuire tondu gold icio nicio ikuohithagia ungiuma kwa mwarabu kuwe gold iyo niwe kuahaga okay aigaga ni wakuire na nui no ige kindu kini kia 300 na nui no kinyo ukireha kana ukiohwo riu ungicoka ngihurira mami 300 ri watigire kira kindu ndatigire kire kindu ndiri kindu o uria ndathiete ngiuma Kenya uguo niguo ndaimire gwake nikavaa sweta kwanza nilikuwa na t-shirt ino wari neno ino nio twaimire nayo na nio ndombukite nayo
na mufuto wa black ugo niguo ndaimire na frana ya red na kafeti ka red ugo niguo ndoire kafeti na frana yakwa ngiuma passport passport ni ndamatigira tugithie na ngigurerwo na ngiria na ngihuna ndahuna ri madam akinjira atiriri it's okay. Alikuwa mzuri sana madam ari mwega fiu akijira Agnes ikuruka ku thi ni kurendio guo wona kindu gigugikenia ri ugire pesa ukagure hau niho ndathire ndakuonire ringi ndanyonire ringi wathie ku kundu kuwi kana internet ni no wamenya kundu ngithie kana ni wamenyete akenya he mundu ndaritie nake nangamwira maundu maria ndiragirira no riu kundu kuria ndariri ndangiahotire kunduta tondu twarangagirwo ni thigari gate ni ukingira no uge wathie nyumba namba ciganona na ni kwao koguo riu hau ndangiahotire gwika atia ndangiahotire na waiga haria gate ni akahurirwo thimu akorio kana kwi mundu egwetereire ni nona ndangiahotire kunduta no riu hindi ira ndamwirire ndathie morori kindu kiria ndekire no location ndamutumeire angirire hau ni ndathire uguo ni akuhurire mutumia Mwaura ringi mutumia ni ekuhurira ni akuhurira after itoki kindu kiria ndekire ni raini ndarutire tondu ni mangianginyirire na riu tondu ndiendaga kindu kiria ndehereire ri ni haro ya muthuri na mutumia tondu ni ngeikarire thi na njarie na muthuri no menye nyumba yo ni ndamiharagania nie kabatukagiane na thigari nja ndire na kibande na ndire na to kundu ngithio tari na kibande magitai ngama ndigithii tari na kibande no ri ni ndaimire na ngikatia ngithii tari na kibande itoke ni ndakirutire wira nja riu ndaima wira wa kwa saru ndandikirwo wira wa kuruga ndathia nyumba kanina mweri umwe kana mieri iri na ndarihagwo ngiriche na magana icio ni ngiri almost 70,000 riu kuni kwa ndagithukuma ngaruta mweri gacoka ngainuka nyumba yakwa ngaruta gacoka ngainuka nyumba yakwa ringi gwikundu na nguthie ngaikara mieri 3 ku nona uheto ngiri uheto ono heo ngiri igiri icio coka 52,000 koguo no rute mieri 3 ri ni urahota gutuma ngiri gana ria 50 yes yeah wow ko uja ni kwa warutire miaka ta igana 5 kuni kwa ndaikarire kure ndaikarite mwaka mwe ngikara miaka 4 kuni kwa ndarutire thiririo na ndiari njuke no mbeca ni thiaga ikagia sama no nake mami thimu ni amisire mwana wake kari kiweki nawe no ikaria sauti biyo ndaimari aria mateikarire tondu mutumia orinde ni aramenya ni acokirie passport yakwa embassy ya Kenya ngihura thimu embassy passport ndareheirwo nyumba yeah oye no umira maritie nake ringi aca ona ndiendire no riu tondu ndirakwira ni my cousin ndati mwana wa my cousin ndatigire ku koguo riu ni amenyaga ni aheaga information yothe uria kurathie riu muthuri igaga era mutumia we niwe uratumire athi nake muthuri akira riu maikanagirio uguo we niwe uramuhiteirie we niwe uramuhiteirie uguo niguo maikanagia no riu mutumia ni tutiahitanitie nake muthuri niwe twahitanitie nake nuona na riu ni kindu kiria giatumire njeherere ni harisho ndikaigire gatagati na kindu kia mbere andu aria matingihitania we niwe mangikunina niguo nona kindu takio nikio giatumire njike ate ndimeherere itoke jana kuo ni gukoragwo challenges nyingi kwanza kuri ni kuo makiria gukira we mwandike tondu kaforia ukwandikite ni arakuriha mbeca ciaku no riu uyu ndoka ndakora ri umenye kindu kia mbere nduri kinduri we illegally I'm illegal in Saudi Arabia koguo no akohe mucara kana gutunye na ni ndatunyirwo maita maingi ni ndathia kungimoka ruta mweri mugima ukainuka ndore kindu na nduheo naki ukwirwo ni ugwitirwo thigari riwero ni ugwitirwo muthigari ri ituwirute na ndure na maratathi maku na ndure na maratathi vi ukainuka mugathie kungi wamenyire ati guku bururi ni he handu hena broti na ni bia ni njo hihi ndikane gwetekera gutura ni cigana watunganitie nigethe riu uhote guka na uigithia no coke riu na uikare guku bururi-ini it's okay ona ndacoka rita ria keri ri ndiatigire ndahingura bengi nili trust to my mom nowe wakuigagira nowe wanjigagira mbeca iria ndonire ri mathi ni anyongereire koguo broti ino ni mathi ndakorire igure yeah wow
ndakorire mathi agurite mathi nikyo ndirakwira mami ni anyitireire kundu kunene muno na I think mundu ukuona video ino mwana wake Saudi Arabia angihota kumunyitirira uria maima anyitireire tunaweza enda mbali sana tondu tigane mami ndingikinyite hau nginyite na korwo ndamutumagira mbeca ciakwa kiriaga ri ona ndingionire broti teno na ndangihotire kuruta na korwo ndwi kindu wa munete ndangihotire kunyongerera agurire riu koguo no nyende ona kwira atumia aria ciana ciao ci Saudi Arabia tondu ni matwihokaga ciira itu ukamutumagira mbeca anyitirire mwana ucio wake na nigetha ona riria agoka taru ni ona unginjira njoke Saudi no njoke no ucoke no utena hesitation no njoke ni kuringana mami ni anyitireire na kiria ndarutire ku ni kia ndeithirie niguo riu ri we woka bururi-ini ri ni gukwira akwirire he handu ngurite na woka waiguire atia anjirite ndirio Saudi ni njirire ndirio Saudi tondu ni endaga njuke muno muno no na ni ndendaga ciana ciakwa ikorwo ciarikie cukuru na by then niliwaambia niko na wasichana wawili ni makorirwo marikia cukuru no theri me wira thaici riu gutire mundu uranitegemerera gutire mundu othe ni mundu ni arejitegemea kivyake riu koguo mathi ni ahuragira thimu muno ngamira we mathire kenjika ikare na hindio itoki challenges tari my brother ni akwire de Saudi Arabia na riu ndingiahotire guka tondu nwaigua ndari illegal in Saudi Arabia na no kinya ugithie uge ni ndirenda kuinuka udipoto ndiwe ni kudipoto finally ni kudipoto to dipotagwo na riu ngikidipoto kimenyete kiria wainuka nakio ri itoki ni njiraga mundu ona nja no urute wira kwi challenges no na iritu aria marathie thaici korwo mundu ahota guikara kuria ri tondu nani no riu ungikigerera mathina ta maria ndageragira ithuite ni agent ndari na shuguri nawe no thaici ni urahota kuhurira agent thimu kuri agent mena umundu na akahota gukuya na agagucenjia agakuruta nyumba yo na agagutwara nyumba ingi broti no yanyu nayo Mama Wairimu ri iri na nyumba cigana na hihi ikuheaga umithio wa muthemba uriku at the end of the month it's okay tondu broti no ina nyumba 10 singles na o nyumba ni kuri nyumba ndihagia 35 na ni kuri nyumba cia 3,000 kugo ndiagaga kindu o mwisho wa mweri riu ona taru thaici ndiri wira tondu ni turakirugamire ni undu wa covid ndingiaga mutu na ndingiaga gia kuria theririo na ndingiaga ona kanyamu ingiteithia mundu urararira niguo wow ndenda utwire atiriri ni andu aingi muno maneririria mathie Saudi nigetha onao macoke guku na umithio tanaigua andu yes maigithia magurirwo kaburoti handu kuri o magithia na magathi makona wega no ni kuri aria makoraga andu aria marehokaga ona kana ni aciari ao kana ni sister ciao magakora mbeca ciao ni ciahurunjirwo na gutire kindu ona kiona mbica matomirwo cia migunda gutie mugunda tocio ni atia mangithe mathina ucio Wairimu it's okay for now ni njiraga mundu atiriri aria mathire Saudi magikora aciari ao ni marite mbeca kana sister kana brothers tondu twanaigua story ta icio ona ni ndina arata akwa na ni ndamomiririe muno na ngira mundu ndagakue ngoro no ni kumenya ati it's okay mundu ekuria taru koroma ni arire mbeca ciakwa ndingiamutrustria keri ndacoka no riu tondu ni ndakorire ndarite mbeca ciakwa ni ndamutrust na tondu ni wakora ni wakora mamu wanyu ni arire mbeca ciaku ri kana sister yaku kana brother yaku tiga gukua ngoro coka ku endo haria wacirutite riu no amenya kwanyu ndire mundu ingi trust thaici no utume mbeca ciaku direct fona waria me Saudi it's okay ni kuri njira ingi irahuthirwo ukera mwarafu irahuthirwo etwo STC ukamunengera mbeca ukamwira urenda gwikirire thimu-ini yaku koguo no mbeca ukumunengera umwire agwikirire mpesa-ini yaku wekirirwo mpesa ri ni ukuhota ku bank through utume mbeca ciaku bengi no hote kugaira ciana ciaku mbeca iria we mwenyewe ukegaira mbeca uka make sure he kirio rasi tondu nie na thaicio na ngithomithĩire tu ndimwira ona tiga gusave mbeca nyingi every month make sure ume save 10,000 wow
after 1 year uko na 120. Yes. After contract you have 240. Riu ri ngiuria mundu akiuma Kenya ri 240 ona gutire mundu uri wacinyita. Uracuka ndege ona yo gicukaga ngoro yaku kaigwa ina thayu ukaririkana ati haria ndina 240 ona ninguhota gwetha ketha ka 100 na ndigukua ngoro ngacoka Saudi ningi tondu Saudi ona njiraga ona muthe ni njiraga iritu gutire mundu uringagiririo gucoka Saudi no kindu kiria uroyaga mwisho wa mweri ona nduririkanaga mathina maria meragwo we mwenyewe ona gutire mundu kwiraga niwe ucokaga Saudi kuringana na kiria kuringana na kiria uronaga na woka Kenya ukona riu ni ndoka ndege ona ngikona 240 utari na hakiri tibia. Wow. Wairimu tukirekereria ri ni hakoragwo na ka disconnect. Is it agent uri oratwara mundu ka ni mundu athie ku kuruta wira ka ni mundu uri akora wa kumwandika tondu maitho maingi kana ciara ni ciorotaga agent aya maratwara airetu Saudi kana mabururi macio mana kuu uguo ni gutwika anjirire ati ngathie wira wa mukawa no ni wa nyumba ndetagirwo wona andigira airport au na hau niguo gwathire kana anjirire mbeca ciganona na nie ndasaini cigitwika mbia ciganona ni hau hakoragwo na kiria thigithigi iyo. It's okay, the problem ni agent ni no njuge ni agent kuma Kenya tondu kindu kia mbere ri taru airetu muiretu kimuruta guku athie Saudi Arabia gutire wira ungirutagwo wira wa nyumba mawira maria makoragwo ku maingi ni ma nyumba tondu taru okorwo ni tari tuge kindu ta cleaner ni makiandikaga cleaner no ona cleaner yo urathie ukaigwo hostel kogo muritwaragwo house to house iyo niyo metaga cleaner urithiaga house to house gutheria no menye ringi house to house haithari urarihwo ciringi 25 nema githukumio na mathaa 10 pesa icio rateithia au agent ucio wako tondu pesa icio kumutwarira ciothe no we ciringi ciaku ni ciringi 20 itatu he pesa icio tondu angikora ni 900 ri ni ciringi 30 o muthenya. It's okay, njugaga atiriri taru kuri ma agent ega marumagirira iritu wao na kuri agent we akinyia muiritu airport ucio horo ni wathira tondu mbeca ciake ni ekira muhuko ni ariganirwo ni kuri mundu atwarire niwe uratuma atwarithie ngari yo aratwarithia thaici niwe uratuma hingure nyumba yo arahingura tondu ni mundu athire gutwika ngombo kundu koguo na tondu ni arihirwo iguru ria keri akarikania nake hindi ri aima airport tondu kindu kia mbere taru ni nyonaga mwarafu egwea muno agent angioya thimu amuhurire amwire muiritu wakwa ni ndiraigwe na thina koguo ni kumenya agent iria e concern na muiritu ucio ndangimutesa na angikorwo hari undu arekaga atabadilisha yeah. Wow. Thank you muno Wairimu. Nitungienda ako hari kaundu tutana kuria kana kaundu ungienda kuongerera ino kamera ariria andu. It's okay. Ni no nyende kwariria airetu aria thaici marathie. Riu ithu hindi yo itu tugithiire agent matiari na bata na ithu muno. No thaici ri ni kuri na agent otogo ndaiga mena bata na airetu wao. Na joke jaririe agent aria maratwara airetu, please ririkana muiritu ucio nuwo gukinyitie hau gukinyite. Ririkana muiritu ucio niwe uratuma utware ngari yo uratwarithia tondu korwo ndetikirire guthie Saudi Arabia ndungionire mbeca icio ciake wehe kiria warihirwo nawe hindi ria kuhurira thimu na thina mwe no muteithie tondu kindu kia mbere agent kuhurira mwarafu thimu ni amenyaga mwarafu ucio ena bata na muiritu wake koguo gutiri hindi angimutesha koguo agent please marugame na iritu itu yeah. Wow, thank you muno Wairimu. Ntacokia ngatho muno ni undu waku gwitikira gutuhe rugano rwaku na nitwinirwo kuguna ingi aria mena meririria ma guthie nigetha macoke mari na kindu manginyitira na moko mao. Thank you muno. This is me ni rugano rwa Agnes Wairimu na igota gwatwira ati umiriru wake wa kumenya kiria endaga at the end of the day ona ari morito-ine kana ona ari kuraya na ciana ciake
ni amenyaga ati we arenda nigetha athondeke muturire wa ciana ciake na nikio ahotire kurumirira miikarire ya iria irabatarania ku Saudi Arabia na nikio acokire ari mugima na akihota guthie na mbere na maundu make no toguo ndakwira aumire kuma guku endagia thoko atwira niki kingiekaga niki kingiwekaga duka kirafu na ki na riu no waigwa gwikinya mwisho wa mweri we ni kumukora cimukoraga tondu ihinda-ini riri onake landlord kana landladies magitaranirio akoragwo ari waho riu ni rugano rwina inspiration nene muno na ngathie na mbere gukwira angikorwo ni ukwenda gushare rugano rwaku onawe ndi haha thi haria comments ni njira na nie ni ngukorwo ngirumanira nawe nigetha rugendo-ini ruru tugathie na mbere na kumaniriria ritwa riakwa ni KINYUGO Mwaura.